Thoko-inĩ ya Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi tukorora mathogora matiganĩte ũndũ ũmwe na Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na tuhingĩre ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tukĩanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kawangware Nairobi, kiro ĩmwe ya gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ ĩrendio ciringi 70, ithandũkũ rĩa kiro 10 rĩa kitunguu saumu rĩkendio ciringi 4,000, kabici ĩmwe ĩkendio kuma ciringi 70 na ciringi 100 kũringana na ũnene wayo, nacio nyanya kiro ĩmwe cikendio ciringi 60. Kiro ĩmwe ya watermelon ĩrendio ciringi 40, narĩo inanathi rĩmwe rĩkendio gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 120. Kiro ĩmwe ya makorobia mũthemba wa Fuete ĩkauma ciringi 90, namo maembe makendio ciringi 100 he kiro. Ihinda-inĩ rĩu nyama ya ng'ombe kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 650, nyama ya ngũkũ cia broiler ĩkendio ciringi 500, mũkebe wa kiro 2 wa omena ũkendio ciringi 400. Nakuo thoko-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, karati ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 2,500, kabici ikũnia cikendio gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 600, macungwa ikũnia nĩ ciringi 4,500, minji ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 3,500, nacio waru cikendio gatagatĩ ga ciringi 4,000 na ciringi 4,500. Tukĩrĩkĩrĩria taũni-inĩ ya ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcere wa white rice ũrendio ciringi 170 he kiro, thogora wa wholesale ũkendio ciringi 160, mũcere wa mahuti kiro ũkagũrwo ciringi 85, naguo wa mũcoka ũkagũrwo ciringi 70. Na macio nĩmo tũkotete gũkũ mathĩra, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.